William Tai MCA wa wadi ya Kelinget gutweka mutongoria wa rigi na kuoya ithenya rĩa ndagĩtarĩ Alex Lagat uria uraikarire giturwa kiu kwa ihinda rĩa miaka 2. Nĩ nditimũrano icũngĩrĩirie umwe wa ajumbe ya kuruta matumbĩ egũikĩtie gĩbeti-inĩ gĩake na kũgũtha MCA wa wadi ya Kiamaina mũtwe rĩu mũtugo ũyũ ũkĩmenererio na njĩra nene. Robert Wamaina nĩ watuharĩrĩirie riboti ĩno. Gaturo ka nditimũrano bunge-inĩ ya Naikuru karekereire mũtwe-inĩ wa MCA wa wodi ya Kiamaina Paul Warege no rĩo gũthirwo na itumbĩ mũtwe-inĩ wake rĩrĩa ndũmĩrĩri ya kũgathĩka mũtongoria wa arĩa aingĩ mwerũ ĩthomirwo cikaro-inĩ cia bunge ĩno. Ndĩ harĩa mbere ngĩingĩra nĩgetha njikare gĩtĩ-inĩ, Mheshimiwa Serem auma na matumbĩ ekũhithĩte, njiguire ndagũthwo na itumbĩ mwena ũyũ. Niĩ ndĩ ta Mheshimiwa, niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara, no ũrĩa ndauga nĩ atĩ tondũ nĩ twa achieve goal witũ ya ML na nĩ atangathwo, ũrĩa ngwĩka nĩ ngũthiĩ gwĩ speaker nĩgetha Mheshimiwa ũyũ oerwo disciplinary action. Ngucanio ciĩgiĩ ũtongoria bunge-inĩ ikoretwo ikĩmenererio na njĩra nene gũkũ kĩama kĩa UDA gĩkĩrĩkana kũingĩrĩra wĩyathi wa bunge ĩno ya Naikuru. Tukauga nĩ mahĩtia mũno atĩ nginya kĩama nĩ kĩroya part ya kuga no gũtongoria bunge ya Naikuru. Ithuĩ tũtinakenio nĩ communication ĩrĩa yuma kĩama atĩ kuga Mutai nĩwe majority leader, tondũ ũndũ wa mbere tũtiekire gĩthurano na gĩthurano kĩrĩa marauga nĩ mekire kĩarĩ illegitimate na kĩarĩ symbolic, na kuoguo as UDA members nĩ tũrauga the party officials makorwo ashamed of themselves nĩ ũndũ wao gwĩtĩkĩra gũ subvert the will ya the majority. Ona kuhana ũguo mwahũrĩ ũranyita mbaru MCA wa wodi ya Kelinget gũtungata gĩturwa-inĩ gĩkĩ makiuga ũyũ nĩ wĩyathi mwerũ wa kũhatũra bunge ya Naikuru kuma kũrĩ kĩrĩa marauga nĩ mĩnyororo ya rũhonge rwa wathani rwa thirikari ya county. I want to categorically say here that I'm going to work with the governor. Any government business that is brought to the assembly, I'll make sure that I table it and I support. Mutai araiyũkia ithenya rĩrĩ o rĩrĩ ũteti kaunti-inĩ ya Naikuru ũthiĩte na mbere na kũhiũha gũkũ nacio ndereti cia bata iria nĩ hamwe na kũhĩtũkio kwa bajeti ya ihinda igĩcererwo nĩ ũndũ wa ngayũkano ĩno. Nĩ tũramerĩte nĩ mahĩtia na marona matinahĩtia, na tondũ nĩ macokerwo mahĩtia maurĩ ithuĩ tũgũkira twĩrorere siasa iria cigũkorwo igĩthiĩ na mbere Naikuru. Sisi bado tuko katika bunge hilo, numbers bado ni hilo na hakuna amount yote ya intimidation ama mswada ambao zitaletwa ambao zitaanguka atikuweza kudestabilize serikali hii. Kusema ukweli, yule kulingana na mimi sio kiongozi. Kiongozi ambaye ninaamini na ataendelea kuwa majority wangu ni Alex Lagat. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thengio mũno Robert Wamaina. Tũgĩthiĩ na mbere mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom nĩ wĩingĩrĩte mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri ũgĩthiĩ matũũra-inĩ ma Mayanja werekeire Harambee, Kayonzo, Ogola na Mumias ũkĩrĩkĩrĩria Kakamega. Mwagũ-inĩ ũyũ wa ahũthĩri a mũtambo wa Safaricom nĩ magũtugwo na iheo ngũrani rĩrĩ kambuni ĩno ĩrakũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata. Reke tũnyitane na mwandĩki witũ Ben Kirui arĩ mwena ũcio atũtarĩrie maingĩ megie uria kurathiĩ na mbere. Kirui, kama wanisikia na njia mufti, tueleze mko pande gani na mnaelekea wapi? Naam, asante sana Kate, na kupata bila shaka tuko katika eneo la Harambee. Wiki iliyopita ilikuwa ni zamu ya watu wa Mlima Kenya kuweza kusambaziwa furaha. Hii wiki ni zamu ya watu wa magharibi wa Kenya ambao tayari wamepokea wamesambaziwa furaha, wamefurahi kweli kweli, wamepokea zawadi kocho kupitia kwa Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services. Tuko katika kituo cha 3 hii leo na tutakuwa na vituo kadha wa kadha ambavyo tutakuwa tunaelekea kabla ya siku ya leo kutamatika, na nitapata kusikiza kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Royal Media Services Fred Afuna, ambaye amekuwa akiongoza kikosi kizima cha watangazaji wanaoenziwa katika eneo la magharibi mwa Kenya, na niweze kupata tu kutoka kwake atuambie kwa kifupi timu yake imejiandaa kivipi kutumbuiza na pia kutoa zawadi kwa wananchi wa magharibi mwa Kenya. Karibu Fred. Ando nyumba muriaga. The first thing is to say twashokia gatho muno. The whole of last week we spent in Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Laikipia, Meru, Embu,
we did a mountain and we left a lot of happiness there. Tulisambaza furaha na tunafurahia vile tulikaribisha upande huo. Muendelee kutumia huduma za Safaricom na kusikiliza vipindi vya radio na television yetu na platform zetu za digital. Vile tulisema tunaenda nchi nzima na tunaendelea kuzunguka. Sasa tuko upande wa magharibi, tuko Bungoma mahali panaitwa Harambee kwa sasa. Tunaendelea kusambaza furaha vile tu tulikuwa tunafanya tukiwa mlimani. Sasa ndio tunafanya tukiwa upande wa magharibi mwa Kenya. Na kama hatujakuja upande wenu, wewe endelea tu kutegea radio ama televisheni. Tunakuja upande ulipo pahali popote huku nchini. Najua Inoro TV iko Kenya mzima. Kama uko Mombasa, uko Machakos, uko Kitui, umetegea Inoro TV sasa, wewe kaa tu tayari. Na ukiwa hata Nairobi, kaa tayari, tutakuja Kenya mzima. Safaricom inakava Kenya mzima na Royal Media Services pia inakava Kenya mzima katika lugha zote za nchi yetu. Asanteni. Asante sana. Fred Afune amezungumza kwa niaba ya Royal Media Services. Nitakaribisha pia mwakilishi mmoja kutoka kampuni ya Safaricom aweze kutueleza mambo yamekuwa vipi tangu siku ya jana, mambo yamekuwa vipi hasa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Jitambulisha alafu uniambie vile hali imekuwa. Kwa majina naitwa Steven Maundu kutoka Safaricom. Mimi ndio Territory Business Lead kwa hii eneo la Bungoma County, Western Region. Leo tuko hapa kufurahia miaka 24 ya Safaricom, kutoka Safaricom ianzishe biashara huku Kenya. Na kwa sababu tuko hapa hii eneo la Harambee, tumekuja kusherekea na kusambaza furaha kwa wateja wetu, ndio tuweze kufurahia pamoja, na tumewaletea zawadi aina mbalimbali. Tunawapatia kuku, tunawapatia mbuzi, watapata pia kuna masimu za kujishindia hapa. Watakuwa wanajishindia masimu wakienda nazo, na pia tunataka kuwaletea ujumbe mzuri ya kuwafurahisha. Na hii ni Krismasi imekuja mapema. So tunataka kuambia pia kwa waingie kwa star tunukiwa star 444 hash waweze kununua bundles hapo, waweze kuwasiliana na familia zao, marafiki zao kwa bei nafuu. Na anasema bei nafuu ni shilingi 1 kwa dakika. Na pia pale kwa bundles kuingia TikTok, WhatsApp, kuna 2GB ambayo wanaweza nunua kwa shilingi 20 tu kwa masaa mawili, na waweze kuingia kufurahia kwa mtandao ya WhatsApp, YouTube, TikTok na Facebook, na waweze kufanya mambo mingi sana, hata kuangalia radio Citizen kwa mtandao. Pia tunawaletea zawadi kama ya lipa mdogo mdogo. Hizi ni simu za kidijitali ambayo customer anatakikana kulipa tu shilingi 500 na aweze kupata hiyo simu. Na kitaka kupata hiyo simu ana dial star 544 hash, anaenda option 8, anaangalia kama ameweza kuqualify, na akiingia kwa duka yetu yoyote. Sasa tuko na maduka mingi ya franchise tumeleta karibu kwa kila soko, mahali pia watakuwa naleta huduma zetu na wapate hizo masimu za lipa mdogo mdogo. M-Pesa, pochi la biashara, unaona wanabiashara wako hapa wote. Hawa wanabiashara tunawaeka kwa pochi la biashara, na tunawaambia waingie kwa pochi la biashara, waweze kubonyeza star 334 hash, na hapo waweze kuweka pesa yao. Hapo itakuwa iko salama na iko safe. Customer akikuja kulipa haezi rudisha ama haezi kureverse hiyo pesa, na hizi waweze kujiendeleza na waweze kutofautisha pesa yao ya biashara na ya kibinafsi. Asante. Asante sana Steve. Kate Mudhoni, mambo ni mengi, muda ndio haupo. Na unajua pia pale muziki utaweza kutupita, tuweze kukosa furaha ya kumsikiza Vaida ambaye atakuwa anatumbuiza wakati wowote kuanzia sasa. Lakini nikueleze tu kwamba kituo ambacho tutakuwa tunaelekea ili kutamatisha siku ya leo ni pamoja na Koyonzo, Ogalo, Mumias, kisha hatimaye tumalizie katika eneo la Bungoma. Kwako Kate. Asante sana Ben Kirui kutoka hiyo pande. Asante sana, na tutaendelea kueleza mwiroreri witũ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maitũ ma Inoro mĩaraho. Kati ya magavana ni yandirire kunyita mbaru na kihinyo mutaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, makiuga ni wanjĩtie kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mũingĩ nĩ ũbatiĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi augĩte SHA nĩ yagĩrĩrithĩtie motungata ma thibitarĩ-inĩ na kaunti
matora-inĩ na makaunti-inĩ na rauga arĩa makoretwo magĩtambia ũhoro wa mũbango ũyũ maraheana ũhoro ũtarĩ na mũthingi. Augĩte thirikari nĩ ĩrarutithania wĩra na honge kĩũmbe nĩguo gũtaũkwo harĩa mathĩna marĩa marĩ na ũrĩa mangĩninwo. All of us, I want to encourage all Kenyans to register for SHA. The teething problems will be there. There is nothing new that will not have teething problems. We don't want SHA to be a preserve for private facilities, like we used to accuse NHIF of, that the private facilities were taking out more than the public facilities. And this is our opportunity as managers of public health facilities to actually register in big numbers and to ensure that this scheme is working in our facilities. Social Health Authority is going to replace, has already replaced NHIF, and we are not going back, because with the 3 funds that are in there, we are going to cater for all levels of the facilities. Tukithi na mbere athuri a matura o hamwe na mashifu mwena wa Lungalunga kaunti-inĩ ya Kwale nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtuithania hatarĩ kĩhoto mashira marĩa marakuruhania ciana na kuna ihoto cia ciana. Gavana wa Kwale Fatuma Achani na munini wa commissioner kaunti-inĩ Joseph Sawe nĩo maikĩtie mũkana ũyũ makiuga ciĩko cia ciana kũhirwo mahutene nĩ ciongererekete na mabatie kũhĩtana nacio kĩhinyio. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ũyũ yonanĩtie gĩcigo kĩa Lungalunga kiandikithĩtie makĩria ma ciĩko 1,400 cia ciana nini kuohanda tene gatagati-inĩ ga ciĩko 4,000 iria ciandikithĩtio kaunti-inĩ ng'ima ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Wazazi wanakaa nyumbani wakitatua hizo cases kwa sababu ni wao kwa wao, wakipeleka huko mbele wanasema eti sijui familia itafanya nini. So tumekuwa tukipeleka hizo hamasa katika hizo nyanja tofauti tofauti, kwa sababu ni kama hao wazee hawana uelewa, ama mtoto akidhulumiwa hawajui waamrifae wapi. Chifu si kazi yake kuzungumza kesi ya ubakaji. Tupo kesi ya ubakaji, peleka straight, mtu apelekwe ndani, mambo yaishe. Na hatutakubali watoto waendelee kudhulumiwa, na wazee wanasikizana na wazazi na yule ambaye amefanya hilo kosa ati tulipane. Mkilipana mtoto amesaidika hapo kweli? Na kuna mambo mengi, kuna mambo ya trauma, kuna mambo mengi mtoto hayo amepitia. Na pia utapata hata hizo kangaruzi kiongelewa haimaanishi wanaume watupu. Utapata lazima kuna mama watasaidika pale ku negotiate and stuff. So lile ambalo mimi naweza omba ni kwamba wanaume tusiwe tu katika taswira siku zote ya kuleta mabaya ama kwa wahalifu. So tukue kwa taswira pia ya kuwa watu ambao tunaleta mabadiliko. Mare University ya Masinde Muliro County ya Kakamega andũ ethĩ nĩ moretie thirikari ĩtigĩrĩre mawatho marĩa mathondeketwo ma kũgitĩra na kũmenyera marĩa matũrigicĩirie nĩ mararũmĩrĩrwo. Patrick Ikawa ũrĩa nĩ mũramati wa marĩa matũrigicĩirie augĩte ũcenjia wa rĩera nĩ ũcũngĩrĩirie harĩ ũthũkia wa marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũrabatara ũnyitanĩri mũnene gatagatĩ ga thirikari na ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Oho nĩ mahũthĩrĩte mweke ũcio kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ ũcio. The government should help in providing resources for such plantings, and then for the community should desist from deforestation, because deforestation is one of the major causes of climate change. So the government has got a big role to make sure that the policies are implemented. Like example, NEMA is a custodian of this riverbank, whatever, but they are trying, but they are not implementing fully as is required. The MCA Act should be reviewed and be implemented. Planting of trees is serving humanity. We have a slogan of service to humanity, and we say that when you plant a tree, you save a... Tukithi na mbere aruti wĩra ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ithano nĩ matarĩirie na makorio magacĩrithie mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo rĩrĩa marakua mĩtũngi ya rĩera na ya ũrigiti nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa yumanaga kumana na mĩtũngi ĩno. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ arigitani 106 kuma kaunti ya Nakuru, Baringo, Elgeyo Marakwet, Kericho na Narok. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa arigiti kuma kaunti ya Baringo Joseph Kongor nĩ atarĩirie
nĩambĩrĩirie na kuga kuongereka kwa arwaru arĩa marabatara rĩera thibitarĩ-inĩ cia thirikari nĩ kũrehete arigitani aya hamwe nĩgetha marutwo njĩra cia kũgitĩra mũrwaru ũrabatara rĩera hatarĩ mĩtino ĩkwĩyumĩria. Because the demand for oxygen is ever increasing. All our patients, everyone in this country should be able to access oxygen. Initially, we depended on oxygen concentrators, which were giving us very minimal oxygen. Now we improved to the cylinders, but it's not sustainable. But we've had not so many incidents. We have had one incident where there was a fire outbreak, courtesy of mishandling of the oxygen. And I think that makes this training very, very important and very, very timely, because we are always having turnover of staff, and some people may not appreciate the seriousness that oxygen poses in terms of safety. We've had incidences in the past where people treat oxygen like anything else, like their LPG, but we are here to say it's not LPG, it's a non-flammable gas, but it can also assist in combustion. So our training today is to ensure that people are equipped. Naro toke mureka tafara ya kiumia giki ya ituge atumia aria manyitete itemi hari gukuria ruhonge rwa githomo makigetwo ritwa ria Professor Wangari Maathai ritingĩtigwo na thutha abatirite ngathĩ kuma murutani nginyagia riu ari iguru na gutuika Vice Chancellor ihinda-inĩ rĩrĩa kirugamira University wa Presbyterian University of East Africa na toria aratarĩria makiaranĩria na Gathoni Wanjihia tabarĩra-inĩ ya ituge arauga moroto wake ni kunyita mwana wa mũirĩtu guoko. Kwa ihinda rĩa miaka ĩrĩ rĩu Professor Wangari Maathai akoretwo arĩ Vice Chancellor wa Presbyterian University of East Africa, no thabarĩ yake ya gũcangira rũhonge-inĩ rwa gĩthomo yambĩrĩirie miaka 30 mĩhĩtũku arĩ mũrutani. Ikĩro-inĩ iria ciothe agereire Professor Wangari arauga ahotithĩtio nĩ andũ arĩa mamunyitĩte guoko na na njĩra ya mwanya agatambũra Professor Olive Mogenda. Gũkũ bũrũri-inĩ ti atumia aingĩ makoretwo marĩ arũgamĩrĩri a university na nĩkĩo Professor Wangari arauga andũ amwe makoragwo na nganja rĩrĩa mũtumia ehokerwo wĩra ũcio. Githomo kĩrĩa athomete arĩ ta mũtongoria na mũthomi akĩhũthagĩra ta ibuku rĩa mwerekera kũrĩ airĩtu angĩ arĩa mangĩenda kũrũmĩrĩra nginyo ciake.
Tiga mwena wa githomo no arikeirie miri yake utongoriini wa kanitha wa ACK na nowe mutumia Archdeacon Diocese ya Mount Kenya West giturwa kiria arauga kimuhete kuiganira ni undu wa gutungatira andu. Profesa Wangari aratara atumia matigatongorie na githuri na utiganu ucio niguo uteithagiriria kurehe maciaro to ma wira indi ne nginyagia kurunga miturire ya andu. Erutanagiria kurehe wigananu makiria kuri airetu aria matigitwo na thutha ni undu wa kwaga mieke. Profesa Wangari uria uhigireire maundu ma uthuthuria arehoka akiuma University ya Presbyterian agatiga cukuru wena ngumo ya uthuthuria na makiria wa maundu ma bata ma meikarire maria maracokia bururi na thutha. Tafarira-ini ya ituge tugetambura Profesa Wangari Mwai, njitagwo Gathoni Wanjihia.